Ni mwaki uri utigite makiria ma family magana meri iiraire ya Kiawara tauni-ini ya Nyeri matari na uikaro thutha wa nyumba ciao kuhia utuku wa gukia umuthi. Kuringana na ikaria ya marambiriirie kuigua mururumo munene kuma nyumba-ini imwe mbere ya mwaki gututhuka na thutha ucio uratherema na ruo na gucina nyumba ciao. Kwahia nyumba cia biashara na cia gukomborithio makiria ma ploti ithathatu. Undu wa magegania ni ati ciumia ithatu ithirite ri uyu ni mwaki wa gatatu na nyumba icio ciothe ya Pastor Muruga na Pastor Timothy ihete ciothe ikathirathe uguo turahoya county government ya Nyeri irore tondu ino ni incident ya gatatu area no ya mwaki incident ya kaigana ya gatatu ya hanika na bloti irathira igathira igathira igathiethe thutha wa mwaki uyu gututhuka aikaria ni mareti thima mwaki ya Nyeri no mwaki urathirema na ihenya na mageria makonokia indo ciao matina kinyanira amu mwaki uyu ni urathiremira na ihenya muno no munyaka mwega gutiri mundu uragurarire njuge ni ngwenda kugia na ritana hari county government ati ni ma take long ko ni mahiuhire oriria metirwo andu a matingiahirirwo ni nyumba ciao cia wira o ta uria murakiona no kurathie na mbere no ni makwa manejika kuhorwo no riu ngari cia mwaki ciauma o karatina tukoria governor witu kana uria wigiteini agerie gukorwo akiyamisha mendi cia na inya ni tondu kwina miaki mingi muno Kiawara ni mukiriire ruhongerwa kuhoria mwaki rwa county ya Nyeri makiuga ni maregucirie muno mangigakinya guteithiriria kuhoria mwaki ucio na indo ciao irakorwo cia hia na gutuika muhu na kwari hydrants cia nyawasko cia gwikira gari ici mai hydrants igithario riria farafara irathondekagwo tureyuria atiriri noyo ugamiriire planning ya county government utaramenya ati hydrants ni ciabatie gucokio aria marahiriirwo ni marabatara uteithio wa irio nguo na indo ingi cia mahuthiro ma o muthenya tondu gutiri kindu marahotire kuhonokia ni tukwenda kumoria tondu ni haneha kitu kwagia na undu toyu makomagokorwo mayuka kunyitanira na ithwe na riu tondu andu ni marikia kuhirwo ni tugwikara thi turaria andu aria mahirwo twambe tumenye mutu wambere kuria makurara mutu wa keri kiria makaria ruchini ngiribotera Kameme TV kuma ituura-ini ria Kiawara guku ni county ya Nyeri. Chita kwa kishoke wanganga.